Itora-inĩ rĩa Kĩbaũ mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo atongoria matiganĩte a kĩũteti magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũrũnawe wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, Eugene Wamalwa wa DAP-K na Justin Muturi wa kĩama kĩa DP makũgomanĩte igongona-inĩ rĩa mathiko ma Njoroge wa Mũhĩa ũrĩa nĩ ithe wa mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa. Nĩmahũthĩrire mweke ũcio kwĩranĩra atĩ nĩmagũikara manyitanĩte na thutha mũtheri makaiguithanĩria atĩ nĩmakaruta mũndũ ũmwe kũhũranĩra gĩturwa gĩa president. We're in full consultation and I see the wisdom of my brother here. We are not in a hurry because we take the country's position, and of course it's also important not to allow any shenanigans. Mundu tugambura Kenya na kiama giake tulikoragwo na gitu kabiguo. Yes. Yĩgiĩ ithurano cia mwaka wa 2027 atongoria acio maugĩte no marathiĩ na mbere kwĩbanga na nĩmagũkorwo magĩthingata kũgĩa na mogarũrũku ma naihenya komishoni-inĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria gwakinya nĩ kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩramata mĩtambo ya ithurano ya kamĩtĩ ĩyo. Baada ya huyu rais wa Venezuela kuchukuliwa, now we have evidence ya kwamba the smartmatic technology ni teknolojia ambayo inakuwa manipulated. Nataka kudemand leo vile umesema Mheshimiwa Eugene, ile barua Ndegwa Njiru aliandika mwezi wa 9 ni lazima IEBC ijibu. Ambunge o hamwe na maseneta arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu maugĩte matigũtigithĩria kũruta thirikari mahĩtia, makiuga ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtherema thirikari-inĩ nĩguo ũkoretwo ũgĩtũma indo cia mũingĩ kũborwo. Huyu Kasongo ametudanganya na anatudanganya, na ndio tunasema ya kwamba hiyo mambo yote mnasikia akisema ni ya kutudanganya, ni ya kutupotosha. Hii jama ya Kasongo ilipangwa 2014. Amepanga akijua atakuwa rais na atatumia sisi wa Kikuyu, akifika pale atutawazi. Oho nĩmagithĩirie kĩene ciĩranĩro nyingĩ iria cikoretwo cikĩheanwo nĩ President William Ruto, makiuga atĩ tabarĩra icio nĩ gĩtegero kĩa mbeca na njĩra ya ngukumio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.